Wacoka kwana ihiko cia guikarania kana kamwiste ndio kana cia guikarania ni ciongererekete na njira nene muno na ndena mugeni guku studio mutarani Pastor Paul Ngure. Yes. Karibu sana. Thank you very much. Na nyambe ngeithie mwiroreri na ndimwire marita makwa njitagwo Bishop Pipi Ngure kuma kanitha wa Hope of Life Family Church. Na nigukoretwo ngitara andu na ngimariria nigetha tuhote kugia na muturire mwega nigetha mundu aigue muturire wina cama. Yes. Gwetita pastor and Bishop. Yes. Ndacoka muhera kihiko kiagiriru ni kiriko. Okay. Kile kuga ni atiriri ni kuri kihiko kiagiriru na kihiko kiria kiagiriru ni kiria kioikaine ni mundu we mwene mundu akamenya ni ahikire na aciari makamenya mwana wao ni ahikire na thirikari ikamenya mwana wao ni ahikire na kanitha ukamenya ati ni ahikire. Koguo mundu ucio angiamba kwimenya ni ahikite tondu kwi mundu wi kihiko-ini na ndari amenya wega kana ni ahikire kana ndari ahika na mundu ucio ena thina mwiki tondu aiko ndari amenya we mwene kana ni ahikire ri ena thina tondu na riu angigakĩmenyithia andu aria angi ni gwitura ukigo muda oye ndo yatia na akire na muthuri kana hiya na mutumia umane atiriri muhiki maria maingi mekikite ri makiri maria magwikarania mundu ringi ni iria agirite nduka-ini agicemania na mundu akimwariria magithii nake gwaka nyumba koguo ri ku nyumba mieri iri kana itatu matari maria na mundu wa murehire nyumba ati kana ni amuhikirie no cio ni gwati munene muno ona mwanake ringi agakorwo ndari amenya kana hikanirie ona ni andu mamwiraga we ni korwo na mutumia akuga yehe ni ndi ndahikania ni mundu wi ku nyumba no ndi ndahikania ndi ndamura kana ndamuhikirie ndoga we muhiku ndoi so umane atiriri hena gwati munene aikorwo mundu ndari amenya ni ahikire kinya umuthi uyu ona ko mundu ina kana no ndari amenya wega kana ni ahikire ona ria uhikanite ndari amenya kana ni ahikanirie koguo hena gwati munene muno he mundu kwaga kumenya kana ni ahikanirie kana ni ahikire no muikaranie torata taru rigi ndina boyfriend kana ndina mwendwa wakwa tikare nake tukone twagia kana no twage kuhikania no tukare tarata uguo uragura kuga ni uru muno kuhenia ngoro ya mundu ukehenagia ati nduhikite na wikwa mundu nyumba tondu kihiko na andu mahikanagia hindi ria andu eri macemania andu ari macemania na maikarania na meka maundu maria mekagwo ni muthuri na mutumia mundu ucio already akoragwo muthuri na ungi agakorwo ari mutumia automatically. Yes. Yes. No gahoro wa kumenyithia kanitha kwina mohiki mekagwo maunduire kana hiyo kona mutirenda wekira uhikanitha murenda guthii garden kana handu kamugunda hena mahua na itikaigwo rero tariri horo ucio. Okay, gwada kuga atiriri ngigweta horo wa kanitha gwada kuga horo wa mawitikio tondu o mundu hena witikio wake kwina mundu Christian kwina muhindu kwina muithiramu kwina mundu ungi urenda hiki wake wa ugikuyu kuringana witikio wa mundu na kwina ungi nake wendaga kumenyithia kanitha kuringana witikio waku ri na haria utungatagirwo kiroho ri ni wamenyithania ati ni urenda kugia na mutumia kana urenda kugia na muthuri nigetha kihiko giaku kirathimike kuringana na unduire waku ka kuringana na witikio waku ria we witikitie ni warathimika maundu-ini ma kiroho tondu ni kuri kirathimo kiumaga maundu-ini ma kiroho na ni kuri kirathimo kiumaga kuri aciari na kuri ona andu ni mareha kirathimo koguo nda kuga atiriri ni umenyithanitie haria uthiaga utugwo kiroho okoro we moge kuyore na we mo Cristiano de wa kanitha wa Hope of Life kanitha wa Hope of Life tuge de wa kanitha waku no ndenda wika uhiki kadeda kuhikania kiunduire no getikira ndakwira ndahikania twathire mucina tukikania hau naho atia. Okay, tuonete andu magika uguo na magatwita kinyamici kwao na magatwira ni gwada mutukati gukorwo we muira ni ngihika na gagikena tondu riri ni amenyithia ati ni arahika koguo kagikorwo hau na ngahoya nigetha tumuhore aniga twathime kihiko giake na nwandirikania ni njirigite gukorwo ndina uhoro muritu muno wa mwanake utarenda gwika uhiki ya mwanake arenda gwika uhiki na muritu arenda gwika uhiki marenda o kuhoerwo tu ni aciari na mahoro ni kanitha maikaranie ngimuria atiriri ndukwenda aturuge mucere kenjere ndikwenda undu urona umwe na by the way uhiki ucio wari wa Sunday kendo wite uhiki tondu mokire kanitha-ini aciari magiuka mwanake na aciari amuritu magiuka tukimahoera na magithi magikaranie gutiari ngari
gutiari mucere muiritu ndari na neti mwanake ndari ati na thutire ikiragwo ati mwanake kiguraga njeru ya gwituma nigetha wiki wake ukiagire na twarikia service makiinuka mucie kwao meta muthuri na mutumia koguo na njira kire kana tumatumio ni tondu wa riri ni turona anake ngi muno makimakanitha-ini kana makaga kumenyithania ni tondu wa guoya mundu arenda kwaria ni arenda kuhikania no ndarenda kwaria ndarenda kwira andu ni tondu mekumurithuria maundu twikire ABCD na ni gukena tondu wa ciari aria mekuo thiku ici na matirahota kugiriria ciana ni marametikiria na makamarathima tondu maita maria maingi twanona ri thika ciari manarituhia maundu ukona muciari na ni mwanake munini woka aramwitia indo nyingi mwanake atangiona na by the way ona indo iria kwirwo mucio ucio ri akona ona acigwira hau ero rehe ngirigana rimwe ringi acigwira hau kuma riria riothe aciarirwo ndari acemania nacio na ni ero arehe mwanake akarituhirwo ni maundu na undu ukegucia no ni gukena tondu wa aciari aria mekuo thiku ici tondu ni marahota kurathima ciana makamenya ati mwanake uyu kana mwiritu uyu marathima ni meguthira mathereme na no marituririkana koguo wenda ukiuga atiri kihiko kiu to nginya gikorwo ati kina makari maingi to nginya kona maundu maingi andu no mathie kuri aciari na marathimu no mathi kwi mutungatiri na marathimu na kihiko kia guthi na mbere yes kwi airetu ugekora hihi ni warikia college kana ugekora ni wagira mwana kwanyu mucie na tondu hihi ndurakenda gwikara na mwana mucie na mwana kenda kwitenya nda ukuhikia ri ukogatereke bitwaikare nake kamira ye kinyi handu arenda kuhikia kana tuke thiko cihau kabere kuracia gwenda kuga atiriri andu ari matitwarana matariki kariko ni manwagire mwana na winake no mwana njugaga wega mwana tikironda na mwana ti murigo na mundu ndakae kwingiria maundu-ini atire thiine wamo ni tondu wa mwana ni tondu mwana ucio ni kirathimu na kwina muthuri nake hoyaga Ngai na rikorwo ni mwanake hoyaga Ngai ati na rikorwo ni ngage mutumia wina kana koguo ri ni uru muno gwitwaririria kwene tondu wina kana no angikorwo ni mwagia na kirikaniro na mundu uria urakuhikia ati ni egukuhikia ndugathi gwake guikara ku mutaritie weterera kuhikiria wiku weterera kuhikiria wiku ni murabatara mwarie mbere tondu andu eri matingithie matambite kurikanira tondu wona wathie ukugia kangi ga keri ucoke mucie kwanyu na tungi twiri no guthiete gwetha thayu wekora no ni kuongerera na wongerera kana na kubatara menya baba ni uriku yes thiko ici matuko maya turi atumia ntona mena mawira mega andu ni mathomire oya kora airetu mwiritu nekinyire miaka 35 na ndari aragia muci riu oriria kwirire 40 kana miaka 40 ni gwaratengera niki kiratuma andu metigire hiko okay kindu kia mbere kiratuma andu metigire hiko ni ngwenda gukiuga ni ati andu itu ni maregete mawira yeah na mostly anake itu ni mararega mawira na marega mawira ni marenda andu nao mena mawira na mwiritu arora akona ni ngugia mathina maingi muno ni tondu wa mundu uyu to matirenda marenda anake menda kuhikia andu me wira-ini nao matire wira na matiraruta wira na nikio njiraga anake ati mundu agacagure wira uria araruta tondu wona wacagura wira ugwikora ugithinika no kiria thina ukiriria kuhikia mutumia wina mwiritu wina mbeca na nake mwiritu ucio akarigwa atiriri guthi kuhikira mwanake uria utari mbeca tugacoka twarane kunake na njoke ningi ndare airetu ndimere atiriri ona mwanake ucio na atari na mbeca ri muthenya umwe no agie na kindu tondu riri muthenya ucio agira gukinya muthenya wa iko njira ni uriku no njira tariki na gweditie guda kuga atiriri na airetu tuno magakorwo ni marerutaniria muno na makomena mawira mega no kona mundu ringi ni atindikire miaka iyo no ndacoka ndarora ningi handu hangiri ni ngoretwo ngikona andu abici aiganona makinjira ni metigirite okay ke njuge ni metigirite mundu rume ndu akiringi muno cemani na rape yeah mundu acena rape ringi rita rimwe kana mangi meri na wona undu ucio kimuhe guoya wa kuhika akirigwa atiri kiundu kiria ndonire no kio ona approach ni mwanake we ni maria wega no agicoka kuinuka karirikana kiundu oro kiria
ndonire no kio giki koguo ri ukagia na thina na mwiri tu matuko make magathi riria karia rais miaka ni yathire na akajie gutengera hindi iria akinyire miaka 40 ugikorwo wina situation kana we ukenda kuhikio na mundu na ndari na kawira tuge ni mwiri tugenya ndathimite ndina wira ndina gakari gakwa hiyo na ndina kaburoti handu no mundu uyu urenda kuhikia ndari kindu na gakinya handu ni ndithiaga riu tukihikanie ni ndithiaga wira ni ndirarehe obosho no mundu uyu uri ndangenda kuruta wira wa kuhura nguo ndaenda guthambia indo ndangindugira ni nyume wira ni ndiramuthukira na ni ndiruka nduge hau niho nona tohoro cio urituhitie hi horo wa ihiko tugetigira kugira kihiko ni ndiraguthukumira na ni ndirakuhumba no we ndungindugira ngiuka nyumba kindu kia mbere kiamba kuga ni ati muthuri ndangigituika mundu wa wira wa mucii ici niguo ndo wa mbere no ni kwenda ukiga atiriri nake mundu uyu wahikia mundu uyu wina gakari gake na nyumba yake ni abatie kwirutaniria na macira maya ndinamo maingi muno maingi muno magukorwo atiriri mutumia ni arauma agathi wira agatiga mundu nyumba hurukite atari wira nero arute wira ndarenda ja na tigaru wira wa nyumba ero aruta biashara ino ndekwenda aigirwo biashara yo nige ndekumienda ukona atiriri turabatara ndo itutumarerie yes ana kitu tumarerie tumere atiriri ni urabatara we mwene tondu mundu rume ni provider wewe wa kuheana nduro wa kuheo tumarerie tumere atiriri ni mano wakihikiria mundu wina indo gukira na ringi no uhikanie ona mukoro mutare na indo no ringi mutumia age indo mbere yaku na ni ikoretwo na case icio ukona mundu nake ni arutaniria ya na ni gukena na mwathani tondu riri kwina andu aingi muno na Ngai ahete ugi mahote kuramata kiria mutumia enakio na magatuika managers ega aku manage kiria mutumia enakio na atumia makaigwa me sawa sawa no aya angi marikara nyumba mutumia akaumagara arehage irio na wewe ugekirwo ngima no karia ngimere yari ho na watinda toro ni turabatara andu itu mecirie na mecirie ringi na arumeite mecirie nigetha ona ugitwo baba ni twana twaku witagwo baba ingitega tondu baba ni kuheana heanaga yes ndenda twariririe uhoro wigi besha thini wa kihiko tondu besha maita maingi ciiragwo ati nicio ithukagia micii ukona mutumia ena tubesha twake ena kamira nguria kiuria gikireke twambe twa elimu ya Nicholas. Hello Inoro TV. Hello. Nicholas, uhoro waku? Mwega sio. Kwaro atia? Nato naongea na nani tafadhali? Nicholas, tigo kwe kuhuraga? Ndio kana tena thimu ingi? Tuthi na mbere. Ngukuragia uhoro wigi besha. Ukona andu mekihiko-ini ri ukona mutumia ni arathukuma ukira muthuri kana ukona mutumia wina gaburoti kana ki na magiro ni guciga hamwe ta joint kana wagiro ni kumenyeria ndina cita muthuri wakwa na ni ukamenyeria wina cio hau na hana gati ha 50-50 na horo wigi besha no horo wa kuigura joint bank account okay ni wega maundu macio mothe magikika no ni wega ningi mundu gwiciria ati indo ici ethete na ni ciake iria acaritie na ni nguga atiriri na ni ndaraga andu aikom wi mutumia corona account yaku muthuri corona account yaku lekeria joint account corona yakwa yes nigetha o mundu arehe maciaro make yes o mundu arehe maciaro make nigetha mukoro aikorwo na undu mureka muri hamwe ri munyitithanie account muko na joint account nigetha nenyu muhote gwika maundu manyu kiria kiho ni ati muthuri ndafatie kuhitha mutumia kiria enakio muthuri ndafatie na mutumia ndafatie kuhitha muthuri kiria enakio nigetha muthuri amwirage ati niiri nginyitie wira wakwa haha na ke muthuri akwa na ni nginyitie haha ko no tuhote gwika project twi hamwe we wike ABCD na kiweke tondu hahena undu umwe ni ati mwina ciana na ciana ici finally ri gitete cianyu muri inyueri koguo hinde mwakinya uhoro wigi gutungatira ciana ri mundu agatungatira uya tungatira 20% no 80% tubati tutungatira ciana citu kuringana na mundu hinya uri naguo we wakorwo hinya waku ukinyite 80% we tungate ciana ciaku uguo uri ngina akakorwo uteithio wake ni 20% na gatungatira ciana ciaku kuringana hinya wake ari ukinyite yes
koguo munye ona ndina mbeca ciakwa cia account yakwa ri na wewe na cia account yaku ni ucio we ona korwo tutire ni ciakwa ni cia account ni yakwa no ru area joint ni turikagira turenda kuthira hamwe. Good. Twina thimu kuma Laikipia. Hello Inoro TV. Inoro TV. Waro waku umani baini yako kutangari ukora hoteli ya mwisho wa mhoteto na nigo ya mwisho kujia tsiri mutarani mutarani mujia tsiri kana murute biashara mutimia mwe mutore nayo na mukoro mukumi yezi na berewega aya ni wega muno. Thank you. Okay, kiuria ni kega muno kana ndo no marute biashara imwe mari eri na njugi ati kuringanaga na micii uri hana tondu mundu na mutumia wake ni moyaine na ni moye kana no mahote kuruta wira me hamwe kana matikata kuruta wira me hamwe kwi muthuru iguaga ni ndikuruta wira na mutumia wake twi wabici imwe tondu ni ngoretwo ngiona muthuri maruta wira hamwe na mutumia ri customers ere meguka ri mendegi indo cia rume ni cio mekendagia na rume moka ri marenda kwariria mala kwa mutumia nigetha magure indo na ona andu mamwereire mutumia akarigwa atiriri kari kimatara njariria rimi no na gukagia bara na micii kambiria kugia na mathina na mutumia gugia atiriri niki uranyingirira kotakira tumte wira kugo bara ici ciothe mundu akona ati nigetha ndicieherere ri reke mutumia akona wira wake na muthuri wira wake no ikorwo ni mukuhota gutwarana turute wira gwe hamwe. No advice mundu taru data muthoni na tuna muthudu gwira tiriri ndecira kuigura biashara na muthuru waka ni mwega na ntiwithanagia no advice kuigura biashara. Yes nigetha murute wira biashara ya family nituonete andu aingi maruta wira uguo na magatherema na magathi na mbere wega aikoni me kuhota kuruta wira ucio me hamwe hatari na ngarari. Yes aya ndero mathaa maitu ni matutindikite muno makiria ni ngoda utire ukirikiriria uhoro wa kihiko kiagiriru na uhoro ho utwariri uhoro wa kanitha waku andu ni manjuragie muno amutarani ria waku ri ni wa kanitha uriku. Okay nyambe njuge ati kihiko kiria kiagiriru muno makiria ni kiria kiramenyekana ni thirikari ni tondu matuko maya thirikari ni koretwo ikimprove hiko nigacikiagire na magathie kuria Sheria House makiandikithio kamenya muthuro kana ria hikani kana ria hikania na bireto kamenya kana ria hikani ria hika na mukagia na marwa mega makuonania wi muthuri na uria kamenyekana ni mutumia na undu ucio ni wakigania muno na ritho tukumendera kihiko kiega na aria maikarĩte kihiko giki gĩa kuoya no guo ri tukimera mathie kanitha-ini kana mathie kuri andu aria mamatungatagira nigetha magitarwo na magitarike kanitha witu naguo koragwo kuria Githurai Hope of Family Church Githurai 45 ugima roundabout 45 ugikorokoro haria kianda wakinya rereri-ini ni ngona kanitha munene wandikitwo Hope of Family Church kuni kuongoragwo na makanitha mangi baria tukiri na Morwai Mwihoko na kuria kungi. We ni bishop wa kanitha ucio? Ni bishop wa kanitha ucio. Umujege na mutumia wako? Mutumia akwa ndahunjagia. Okay ni wetitwo. Ni njititwo no mutumia akwa ni akiendiragirira tondu ndugikihota kuhunjia utari na mundu rakunyitirira. Ko no uga ni ta murutaga biashara ya family. No uga murutaga hamwe na mutumia? Tutirutaga hamwe na mutumia wakwa tondu mutumia wakwa oka kanitha ta acirika aria angi a kanitha na ngamutungatira no twakinya mucii twako turi ikuo. Okay. Yes. Aya ni wega muno Pastor Paul ni ndwa uka ku Inoro TV na gutwe uge waku igi kihiko kiagiriru nitwe gitaringe tuthi na direct muno igi kihiko. Juma ni ukaga muno mathaa ithatu tukariria maundu marikiru na mathaa mane ma miaraho tutibeta kuingira kurikira muno thini wa direct ino ni ngatho ni ndwa ikarana na ithuĩ direct ni ya muthenya wa muthi na wikarania na ni mohoro-ini ma Inoro miaraho mathaa maho-ini Winrose Wangui mene mũriũki wa Mũchoki ni megũkorwo haha nawe niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Mũkiri Cidia wega.